KEZIAH wa KARIUKI nĩ atigĩtwo na maithori na kĩmako kĩnene marĩ na mũthee Kĩengei, na ũũ nĩ thutha wa kĩroko kĩa ũmũthĩ kairĩtu kao gũgĩkorwo gagĩka ũndũ wa magegania na wa kũmakania. KEZIAH wa KARIUKI rĩrĩa okĩrire rũcinĩ agĩkorirwo akĩona ũndũ wa magegania, na ũũ nĩguo agĩkorirwo agĩkĩandĩka mwena wa Facebook yake: hakinya haha mũndũ ekaga atĩa? This is a surprise I found today morning next to my bed. As she reported back to school, it may have a very simple meaning to anyone, but nobody understands what it means to me. Agĩkorwo agĩkĩũria hihi gũgĩthiaga atĩa, na agĩkorwo agĩgĩkĩra tũ emoji twa gũkĩrĩra. Kuona gĩkĩ nĩ gĩko kana nĩ surprise gĩkorirwo ĩgĩkĩmũmakia mũno, ĩrĩa agĩkorirwo surprise nĩ kairĩtu gake gagĩthiĩ cukuru, na ĩno nĩyo mbica ĩrĩa KEZIAH agĩkorire agĩkĩrĩirwo nĩ kairĩtu gake, na gagĩgĩkĩra mbica ici, na ũũ nĩguo gagĩkorirwo gakĩandĩka: I love you mom. Thank you for everything you have done for me. You carried me for 9 months in your stomach. That is why I am thanking you for everything. I love you mom. Na agĩkorwo gagĩcorete kamũndũ gakĩrĩa hana love, gagĩkĩrĩte hau kandĩkĩte mama, na ũũ nĩ ũndũ ũtũmire KEZIAH wa KARIUKI agĩkorwo akĩaga kũhingĩrĩria maithori make, kuona ĩno nĩ surprise, kuona mwana mũnini ũyũ nĩ arahota gũgĩkorwo agĩgĩcokeria mami wao ngatho nĩ marĩa mothe amwĩkĩire. Na hau nao mafans namo nĩ maremirwo gũkorwo makĩhingĩrĩria maithori mao na gĩkeno kĩao nĩ kuona ũrĩa kairĩtu gaka kanini gagĩkorwo gagĩgĩka, na mũndũ ũgwĩtwo Anne Lawrence agĩkorirwo agĩkĩmwĩra hugs sweet girl, this girl is a gem. Ritũ wa Rwino celeb na agĩkorwo akĩmwĩra wow that's good. Njeri wa Muigai wa Njoroge agĩkorwo akĩmwĩra sasa kwa nini nataka onions. Mũndũ ũngĩ nake ũgwĩtwo Fasi Ilwainaina agĩkorwo akĩmwĩra I relate, my kids do this for me frequently and it's just heavenly, motherhood is beautiful. Mũndũ ũgwĩtwo Annie Ndung'u agĩkorwo akiuga oh so sweet of her, you are blessed, she's happy to be your daughter. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Karanja wa Diva agĩkorwo akiuga wow great. Lakisha Favor ndakorwo akiuga oh this is the best gesture you will ever receive, it's beautiful, I can relate the feelings. Jane Wairimu agĩkorwo akiuga oh Magi agĩkorwo akiuga absolutely precious, it feels good. Susan akorwo akiuga love wins mama you are. Na mũndũ ũngĩ ũgũgĩtwo mamake Travis agĩkorwo akiuga so adorable. Mafans namo nĩ magĩkorirwo magĩgĩkenio nĩ gĩko gĩkĩ gĩa kairĩtu gaka, makiuga ũũ nĩ ũndũ mwega kuona nĩ karahota gũgĩkorwo agĩcokia ngatho na kuonia mami wao wendo. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngĩkũhoya gĩtĩo ũgĩkorwo ũkĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na maya no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka na makĩria mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.